Muthingi TV thengia tondu no nyitereire mitambo tabarira ni kwambararia ni nani njitikaga Shiro Princess kathina mbere na gukwira ni wikite wega muno ni gutwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na riu riri ni rikereka ritu ria muthia na ni ikereka riria tugaga atiriri ni hinda ria kumenya muini waku na muthenya wa muthi ndina muini uria tugikorwo tugitwarithania nake ikinya gwa ikinya tukimenye no ende ngenda nituokire na muini weho wari mutumia tugioka na mwana kiongi muthi ndoka na mukurino riu akigwatira ukurino nyumba no nginya heho guku tukimeingate turabara kwarahura kairia tumenye uria tagwo karibu sana. Asante sana. Twarahura tukairia tumenyane. Rĩĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na mana nĩ rĩamũre rĩire Musa ige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩrereka maguta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire ire o ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũĩ wega wa Juda mũrita Daudi nĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Okay, uguo ri katumenye mũrũri ũcio ni wao. Reke tukumenye. Thengio mũno. Niĩ njĩtagwo Paulu Gaitũng'o wa Mũnyua. Paulu Gaitũng'o wa Mũnyua. Na ngĩciarĩirwo kũrĩa itũũra rĩa Wanjohi no tũgĩgĩthama tũgĩũka itũũra rĩa Ndĩia rĩu gwitũ mũciĩ nĩ Ndĩia ũmũthĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ ikaraga Ndĩia rĩu gwitũ nĩ Ndĩia ĩrĩa yetagwo ng'ombe ĩrĩa inagĩrwo Ndĩia ng'ombe no rĩu nĩ yagĩcenjirie mũno rĩu ĩgĩtuĩka Ndĩia ĩna ũtheri mũingĩ ĩngumo mũno atĩ airĩtu athaka na airĩtu gwitũ matiendete maũndũ maingĩ. Okay. Nendete wĩra gũkĩra maũndũ mothe. Gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Thank you. Nĩtwakena mũno nĩ gũkũmenya. Thank you. Karibu sana gũkũ kwa Muthingi. Barĩra ĩno ĩtagwo kwambararia. Na tugaga twambararagia Ngai nginya na ng'ano citũ cia maũndũ marĩa Ngai atũgereirie. Mũndũ akaigua ngoro yake nĩ yahutio handũ. Rĩu reke tũkĩmenye atĩrĩrĩ. Ũgũkora wĩ mwana wa mũhĩrĩga ũrĩkũ nginya harĩa ũkinyĩte? Nginya hau nginyĩte. Ndigũgĩkora ndĩ mwana warĩ o mwathĩki tiga tũremi tũrĩa tũtakĩagaga tũrĩa twakiana rĩrĩa twaciana igĩkũra rĩu tũtagaga tũnini no nĩngĩkũrĩte ndĩ ũhoro-inĩ wa Ngai kuma ndĩ class 1 nĩguo ndekĩrirwo gakũbia ga kĩremba ũguo nĩngĩkũrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai nginyagia hau nginyĩte ũmũthĩ nĩngĩkoretwo ndĩ ũhoro-inĩ wa Ngai na anakorwo maũndũ no magĩkoragwo me maritũ rũgano oigua nĩ hĩndĩ tũrambia rũgano tũkwaria wagĩigana kwanyu? Niĩ gwitũ ndĩ wa gatano. Ndũgĩtambũre aciari acio mageithie mũno. Thengio mũno nĩngũgeithia mami witũ kũrĩa itũũra rĩa Ngũirũbi Kĩrĩrĩ etagwo Mĩrĩ wa Njikũ na nĩ etanagio na niĩ mũno etagwo wa Gaitũng'o tondũ ndakwa nĩtũkwaria he tũrũgano twana tũmanu he tũrũgano tũgaga mĩtũrĩre-inĩ tũgatũma mũndũ amenyeke rĩu etagwo wa Gaitũng'o nĩ etanagio na niĩ. Rĩu rĩ nĩ ũgũgĩthoma kana ngũthoma ũgũkinya nginya ha?
gukinya class 8 na nguthoma uguo na kuringiririo gitiari thakame-ini kuringiririo muno nĩngĩkenagĩra Ngai tondũ nĩndahotire gũkinya class 8 wanyitire kĩrĩa wakinyitire na ngĩkinyita nguhĩrĩirie ukiuga tikio mbeirwo ngĩkiuga no wega hau ndakinyia tondũ mũndũ arĩkagĩria harĩa gĩake kĩigana nĩguo rĩu gĩakwa kĩiganĩire hau rĩu no akĩingĩra thĩ ndaingĩra thĩ rĩu nĩgũkwamũkĩra atĩa nĩkũnyamũkĩra na mĩtũkĩ mũno na ngakĩhũrana nayo nĩngeretie kũgerania nayo na ndionete kĩndwarithia ũru tondũ nĩngĩginyanĩte mũno. Wambĩrĩirie na mawĩra marĩkũ? Niĩ mwaka-inĩ wa 2002 nĩguo ndekire class 8. Andũ amwe nĩguo maciaragwo ndikuga nĩ arĩkũ. Ndagĩka class 8 mwaka wa 2003 January 5 ndarĩ handũ hetagwo Kawangware. Ngĩũka kũu Kawangware ngĩrutwo gũtuma nguo. Ngĩtuma nguo. Ngũtwarwo nĩ mũrũ wa maitũ. Akandwara kũu akanduta gũtuma nguo. Nĩndumĩte maratathi wega mwaka mũgima. Maratathi ma nguo. Narengaga mũbuto ngarĩkia. Ngatuma mwaka mũgima 2003 yothe. Ngĩona kũu bado tikuo njĩtĩtwo. Ngĩona tikuo gwakwa. Ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩambia kwendia maĩ na maithikiri. Ngĩendia maĩ na maithikiri mũno. Ndakuaga na maĩ na mĩtũngi ũguo rĩu na maithikiri. Ngagĩthiĩ kwenderia andũ na kũu itũũra-inĩ. Na kuma hau nĩguo ndagĩcemanirie na mũndũ agĩkĩndeithia akĩhana tarĩ kũndeithia akĩnjĩta akĩndwara matatũ-inĩ. Rĩu nĩngĩikarĩte industry-inĩ ya matatũ mĩaka mĩingĩ. Yani rĩtarĩ ihinda rĩrĩa njikarĩte mũno. Kũu nĩkuo ũthũkũmĩte mũno. Na rĩu matatũ-inĩ icio nĩ ũkuona mũndũ kana no wĩra kana nĩ atĩa? Rĩu wathani ndarĩ ya gũcerera mwena ũcio. Hau rĩ ndĩ kũu matatũ-inĩ rĩ ndaingĩra matatũ 2007 na ndatuĩka ikanga. Ndacihũra mbaru mũno na njĩra nene na ndĩ o kũu rĩ ndikuga mũno no ndio kũu no ndeto ithe wa Cikũ. No to mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere nĩguo. Rĩu tũkwenda wĩ mũini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Reke rĩu tũmenye ũhoro wa rũgendo rwaku rwa kũina rĩ rwambĩrĩirie ha? Rũgendo rwakwa rwa kũina nĩ rũkoretwo rwĩ rũnene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thukuru nĩ ndainaga mũno. Ngwĩciria ona kĩrĩa kĩahonokagia iboko-inĩ cia mwarimũ nĩ kũina. Tondũ nĩndendete kũgoca mũno na nĩndagocaga piũ nginya nyamũ yetagwo pastoral. Nĩ niĩ ndatongoragia rwĩmbo na andũ arĩa twainaga nao nĩ magĩthire na marĩkia gũthoma magĩkĩruta nyĩmbo ciao. Niĩ ndiahotete kũruta no nĩ ngĩandĩkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno na nyĩmbo iria nyandĩkĩte rĩ nĩ hĩndĩ ndĩreciririe rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraigua ndagucĩrĩrio ũhoro-inĩ ũcio wega. Hĩndĩ ĩyo yothe ndatũraga nĩ ndĩ nacio nĩ ndĩ na nyĩmbo nyingĩ mũno no ndiahotete gũcirekereria na rĩu nĩ hotete kũrekereria na through kũrekereria kũu nĩ mũndũ ndindĩkĩte mũno. He mwanake twathomaga nake wĩtagwo Isaia Ndung'u geithĩke kũrĩa arĩ nĩwe ũngucĩrĩirie mũno ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩ twainaga nake mũno twĩ cukuru. Twathomaga na Isaia Ndung'u ndĩmũrĩirie mũno. Rĩu ũcio nĩwe ũtũmĩte ũmũthĩ ũyũ hote gũkorwo ndutĩte rwĩmbo tondũ nĩ andindĩkĩte mũno. Ngwĩciria he kĩndũ onete thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ cukuru na tondũ we nĩ akĩinire na akĩhiti. Rĩu ngũgĩciria nĩwe ũndindĩkĩrĩirie mũno na niĩ ngaigua ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wakwa ngagĩkorwo na niĩ nĩ hotete kũrekereria.
Nĩ kũmaanisha okay rĩu he no ihe process ya kwambi kwandĩka rwĩmbo kwambi kũrekondi na mbere mũndũ ambaga kaina ciene ciene wainire nginya rĩ ciene ndĩcinete piũ tondũ hĩndĩ ĩyo yothe twĩ thukuru rĩ ngwĩciria nginyanagia na hau nginyĩte rĩ mohiki menene nyinĩte nyĩmbo mũno ngahũra ndarama mũno thiĩte ũhiki kũndũ ũguo gũtirĩ rwĩmbo na mũthuri wĩtagwo Heze Ndung'u hĩndĩ twĩrĩgaine nake nĩanjĩrire ndĩmũcarie tondũ nĩndamũinĩire nyĩmbo ciake nyingĩ mũno na akĩnjĩra nĩmĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ũguo ũndũ ũcio nĩ ũkĩte ũkĩonekaga rĩu kũgerera andũ aingĩ na nĩ ngakĩigua ndĩmwĩte ũhoro-inĩ ũcio mwĩte ũhoro-inĩ ũcio okay wandĩkĩte nyĩmbo ta cigana ndiagĩte nyĩmbo ta 10 thaa no process-inĩ ya kũrekondi process-inĩ ya kũrekondi rĩu nĩ rũmwe rwa YouTube na ndĩna rũngĩ nĩ rekondete ndũtigarĩte o kuoywo mbica rĩu ngwĩciria rwĩ hakuhĩ mũno kũingĩra YouTube ũhoro wa kũrekondi nyĩmbo nĩ ũkoragwo na matatizo mũno kũrĩ aini aingĩ na nĩ kĩũria insistaga mũno tondũ nĩ njũĩ karũgendo kau ka kwandĩka nyĩmbo ciũkaga ũguo na no ciũke ũguo ũkore mũthenya ũmwe nĩ wandĩka nyĩmbo nyingĩ biũ no rĩu process ĩno ya kũrekondi nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ahĩngĩcwo mũndũ nĩ atũra igĩte nyĩmbo nĩ agire mbia we rũgendo rwaku rwarĩ atĩa ũhoro ũcio wa kũrekondi nyĩmbo rũgendo rwakwa rwa kũrekondi rwĩmbo rĩ niĩ rũtiarĩ rũritũ mũno tondũ wa mbere nĩwona ndĩna mũndũ ũrĩa ũnyitĩte nĩ ndanyitagwo nĩ Isaia na nĩ ndĩ my brother onake wĩinaga nĩ manyitaga piũ ũguo niĩ ona makĩndwara studio niĩ ndiakoragwo na ũhoro wa gwĩciria gũkũ ndathiĩ hihi nĩ ngũthiĩ ndege kũrutĩrwo kĩndũ kĩrĩa kĩega tondũ nĩo marakorwo makĩnĩmonetera makandorera makanjĩra nĩ rwahũrwo rwega rĩu koguo niĩ ndingiuga handũ ndastruggle ngĩruta rwĩmbo rũu nyĩmbo icio ciumĩte igĩrĩ na ona video mũndũ ũrĩa ũranjoeire onake ndiagiginyanire tondũ no Ngai wandeithirie mũndũ ũcio agĩũka na akĩnjoera video niĩ nderorera ngĩona nĩ njega ngĩciria nĩ gũkenia andũ onao mamĩona na akĩgĩa na ka breakthrough kau okay kaingĩ reke tũcoke thutha hanini ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku ngĩ nĩ ũkoraga mũndũ wa Ngai rĩ nĩ ageragĩrio kũndũ werũ-inĩ kũndũ kũmũ biũ nĩ Ngai akĩmũthondeka nĩguo ndienda tũrũge handũ hau gũtikũrũga ndĩrenda ũtwĩre mamwe ma maũndũ marĩa Ngai anakũgereria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrĩa anakũruta na ũndũ ũrĩa niwe ũngiuga ũrĩa wanatũra ugĩte niĩ nĩ wĩira na nĩ ngaheana mũthenya ũmwe maũndũ marĩa Ngai ananjĩkĩra nĩ maingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩmwe mũtũrĩre-inĩ mũndũ nĩ athiaga akorwo nĩ hinya na tũikaraga ũguo rĩngĩ mũciĩ ngonaga brother ciakwa iria ngũrũ ndakwa ndĩ wa gatano rĩu koguo hena andũ ana mbere wakwa hena airĩtu erĩ na anake erĩ rĩu hĩndĩ ĩyo me mbere wakwa rĩ nĩ magĩthiaga rĩngĩ nĩ tũcomanĩrie mũciĩ magĩũkire na twana twao mwanake nĩ acereirwo ũyũ tondũ rĩu harĩa akĩgĩire na kana ndahikanirie no rĩu nĩ ndakĩonaga ihinda nĩ rĩthire na nĩ ndĩrathũkũma mũno na wĩra wa matatũ nĩ ũrĩ challenge mũno tondũ ũkagĩra ũtukũ na ũcokaga ũtukũ rĩu hĩndĩ ĩno wĩ gacagaca-inĩ ya gũgĩcoka ũtukũ rĩ maita maingĩ ona nĩ ũkũrarĩra rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩ ndahikanirie na ndahikania ndĩkĩrĩ ithe wa imwana igĩrĩ icio nĩ ciongereraga nĩ ndĩna kamwana getagwo Mũnyua Travis na David Njogu rĩu me hau rĩu gacagaca-inĩ ĩno ya ũreri-inĩ rĩ nĩ gwakĩgĩa challenges mũno cia mũtũrĩre tondũ rĩngĩ nona wĩra wa matatũ tondũ nĩ mũritũ mũno mũritũ nĩ ũrĩ challenge mũno na nagĩkora rĩngĩ mama nĩ agĩthongire na ndikwĩrĩgĩrĩire kĩrigwo rĩu gũkũ mũndũ akwambia tondũ rĩu kĩrĩrika no gĩtigire andũ nĩanoga rĩu nĩoya mĩrigo nĩ athiĩ ngarigwo ngwambia
no Ngai anandeithia muno tondu kuma riria etekerire gwikira high heels hindi wekirite twaraba ni hotete gukorwo ndina thayo na ona andu aitũ ngona ta makenaga riu tatu tafafaruria hau wega ni macokire kana me hau mahurukite hau ndimatigire o hau ni atigire mahenya riu ekirire cia ici ndaihu high heels tatuire horo wa combine mawira maku ni uraina ni uratungata kanitha-ini ni matatu-ini wauga gutihurukago family na ciana maundu mau uhotaga atia kumahutaniria thaici ndina ta mwaka umwe na nuthu Ngai ni andeithirie ngiuma matatu-ini na ndoima matatu-ini ngijoin Uber riu ndutaga wira na Uber na njikaraga muciĩ gwitu na riu gacagaca-ini iyo ri ona ni hotaga kuona time ya gukorwo ndi muciĩ tondu nona wira wa Uber ni kwiyandika riu ni ona no urute utuku kana muthenya uria ungi ubangira uguo ni hotete kuona change kuma ndoima matatu-ini na ni ngitungataga Ngai muno na ndiyendeire tondu wa kumenya haria ndutite ni gathabari kanene muno tumite nake tatuira haria mumite na Ngai mwambanirie ku twambaniriirie kunene muno tiga haria atwarirwo kanitha no ya gutwara ngana na kwanjira kumenyana na Ngai riu riria ndokire guku ri Nairobi ri kindu 2007 ndaumire witikio-ini wa aciari na ngirugamia riu ngiikara ta guku Nairobi ni tondu wa nginya icera riria ndakire nario ngiruta nginya Kiremba ndio matatu-ini hindi iyo no riu hindi iyo ri ngigia na arata aingi muno ngiona ti kwega maragutenjira ni marenda kundenjira ngicoka kwa baba na ihenya muno tondu hindi iyo riu ni ndarutite nginya Kiremba na ndathikiriria ngoro yakwa ngaigua ndire wa mwena ucio warutite ni kuona ta kira kugiririria gwika maundu fulani ndonaga hihi ta ni ndonaga riu ni hindi ria yothe ndurite ri ni ndakuaga nake muno ni ndakoragwo ngari cia ndathiaga nacio ni ciatikirikite uguo ni ciathiaga private muno riu twagithie na andu magagithie ngona ni makena muno rugendo-ini na niĩ ndĩgĩkũnjĩte oro harĩa ngona nĩkĩrahinjĩrĩria kĩona barabari rĩu ngĩona ndĩ barabari no ngĩcoka ngĩona ngĩona njokererie na ngĩcokereria wega ũhoro-inĩ wa Ngai ũkĩona kwa Mwathani no kuo ngĩona kwa Mwathani no kuo kuma wacoka ndũrĩ wate njĩra rĩngĩ kuma ndacoka rĩu nĩ kũhunjĩria andũ ndĩmagucagia kuo ĩni nĩ ũcamĩte mbeca na rĩngĩ Ngai nĩ arĩkũhe ngumo kana nĩ akũhete kidogo hapa na pale nĩguo na niĩ kĩndũ njũĩ mbia na ngumo ũtarĩ mũndũ wĩna msimamo nĩ ũgũkuo hau ũguo ũhotanaga atĩa na maũndũ mau ũrũgamaga atĩa ndinanyita wega ndoga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũndũ ekũgĩa mbia acoke agĩe ngumo ni utuonaga andu mari arumu uhonokio-ini niguo matanagia ngumo ona wathikiriria nyimbo cia ukaigua manira gutwara matu-ini no riria mundu apenyire agikora ni ate ikinya riu ndirenda kumenya atiriri riu we wita mundu kiumberi wonaga ni atia mundu abatie guikara nigetha hindi ria maundu mau moka ndugatuike mundu wa gukuo ni muihoro ucio wa mbeca na ngumo ngwiciria hau ri kuringanaga na muthingi uria mundu areretwo naguo tondu no ukorwo witikitie witikio waku wetikirie ni tondu wa aciari ugakorwo wigithitie witikio-ini wa aciari na kiugo kia Ngai kiugaga indo ithatu body soul and Holy Spirit indo icio ithatu ni itwaranaga riria ungithamwo ni kindu kimwe kia indo icio maundu maku gutire hindi mangirugama no ugie mbia wone ta wakinya na ungigia mbia wone ta wakinya ona nginya family yaku no iriganire ona andu anyu no mariganire riu nie ni hoyaga Ngai muno
ona angĩkahe indo ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa andutĩte tondũ niĩ Ciro thĩna nĩ ndĩte niĩ thĩna ngwĩciria ndarĩire wakwa ũgĩthira ndĩaga wene arire mũkarange kawe mũtherũkie thĩna wakwa ndarĩire ũgĩthira ngwĩciria ndĩaga wene ũmũthĩ Ngai angĩhe kĩndũ nĩnjũĩ nĩ ngwĩciria no ndume ndũgũ njega nake ta twĩre hau ha mathĩna marĩkũ harĩire nĩ ũgĩkũra kana nĩ ngĩkũra rĩ niĩ tondũ ndĩretwo na mabuti rĩ niĩ ngwĩciria ndambirie gũthiĩ ibuti day 7 day 6 hĩndĩ mũrehagwo atĩ ciringi 40 rĩu tũrathiĩ mami na andũ aya aitũ akũrũ na ciothe tũtiroya ciroywo nĩ mami akĩmũgũrĩra mũtu tũgũrĩre mũtu rĩu nĩ ndakĩiguaga ndĩna thĩna mũno rĩu ningĩ rĩrĩa ndaneneha o rĩrĩa ndambia kwĩyakĩrĩria baba witũ akĩhurũka mwaka wa 2005 agĩtũtigĩra nĩ tũ brother tũtatũ tũnini twĩ thutha wakwa agĩtũtigĩra twĩ tũnini na agĩtiga agĩtwĩra rĩu rĩ tũmũrerithie hau hangĩ nĩ wakĩona mami harĩa na woka Nairobi ndũngĩreka rĩu endelee na mabuti hena ciana irathoma nĩtũmatindĩkĩte mũno na gĩthomo ona akorwo rĩngĩ no mea mũndũ ũkũringĩrĩrio ti mwega nĩ maregire secondary mwakĩregera form 4 no ngĩakĩregera form 3 ona no gĩgĩtire gĩthomo-inĩ gitũ ngwĩciria nĩ kũrora marorire magĩkobia arĩa me mbere na matiatindĩkĩrĩirio ngwĩciria magĩgĩtiga gatigĩire form 4 na kau gangĩ form 2 na rĩu nĩ andũ agima nĩ andũ moimagaraga onao makaibia thikũ wow rĩu nĩ ũgũgĩkũra nĩ ũkwĩrũgamia na nginya hau ũkinyĩte na handũ hanene Ngai aragũtwara no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mĩaka ta 5 ĩgũka-rĩ wĩyonaga ta ũngĩenda gũkorwo kana nĩho ũrona haha nĩho target yakwa ngorwo nginyĩte mĩaka 5 ĩgũka-rĩ ihoya rĩrĩa ingĩhoya Ngai-rĩ tondũ nĩndutĩte wĩra na wĩra-inĩ ũcio nĩ nogeire kuo rĩu wĩra ũyũ Ngai araheire-rĩ wotungata wake-rĩ ingĩhoya hehe igũciugaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu hĩndĩ ĩrĩa aimagĩra ũguo na thome-rĩ angĩaumĩrire ũguo na thome andũ othe nĩ mamũthikagĩrĩria akĩaria nginya athuri magacomoka na mĩciĩ nĩgetha mamũigua akĩaria ingĩhoya Ngai mĩaka ta 5 ĩgũka-rĩ ngakorwo ngiuga ũndũ ũkũguna ngoro nyingĩ na ũgathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ nĩ ndamenya watwĩra ũrereirwo kanitha-inĩ nĩ yarĩ choice yaku gwĩka nyĩmbo cia kĩgoco kana no gwĩkora kana wathurire kĩgoco nĩkĩ na nyĩmbo nĩ ikĩrĩ nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ cinagwo ingĩrehe kanyamu tene-rĩ hĩndĩ ĩyo ndainaga ndĩ thukuru-rĩ ndoka gũkũ Nairobi-rĩ nĩ ndendete nyĩmbo cia mũthuri wĩtagwo Wanganangũ tondũ nĩ wa gwitũ Ndeia rĩu nĩ ndaciendete mũno nyĩmbo cia Wanganangũ na nĩ ndendete nyĩmbo cia Ngita Ĩmwe ona nyĩmbo icio ciakwa cihũrĩtwo na Ngita Ĩmwe cihũrĩtwo live na mũthuri ũcio ndendete nyĩmbo ciake tondũ ndaiguaga rwĩmbo rũu rwĩna cama hĩndĩ ĩyo ndarũiguaga ngacoka ngeciria rwainĩtwo-rĩ rĩu nĩ ndakĩendete nyĩmbo icio mũno cia One Man no thĩinĩ wakwa-rĩ ndaigua ona nyĩmbo iria nyandĩkĩte ciothe nĩ gospel yani we ndũrĩ waigua ũkĩdirectwo ndanacina mũno rĩu icio cia gũkĩina Salimu magĩcokera no rĩu-rĩ ndirĩ ndekora na ciugo ithatũ cia rwĩmbo rwa mwena ũcio nĩ ngwenda nĩ tũkũingĩra hau nĩgetha tũkĩigue rwĩmbo rwaku-rĩ no tũtanakinya hau-rĩ ta twĩre motivation yaku ya kwandĩka nyĩmbo ndanaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ thomaga Bible ngathoma Isaia
rwimbo rukauma hau ica-iyo kwe ungi ndotire ndaheo rwimbo ungi riu weri ciaku ciumaga atia ciukaga atia nie nyimbo ciakwa ciukaga ngithii aya ngithii uguo nderorera maundu okay ngacoka ngeciria maundu mau ndona ngaigua rwanyitana rwatuika gibungo kia rwimbo he rwimbo rwakwa ruu rwa YouTube ruu rwa YouTube ri ndarutire ibuku-ini okay no riu muinire uria rwainitwo naruo ri tiguo ndainire naruo uria andu marui rwimbo rwakwa ruria ruu ndirekira mbica by the end of this week rukorwo rwa YouTube okay ruu niruo ndainire ngithii ngiciria kuria Ngai ahitukiirie ndeciria kuria Ngai ahitukiirie ri hwaini ndainuka ndarwandikaga ndi mucii okay rugikora ni rwarutuika rwimbo rugima no ni gwiciria ni ndatirite handu ndi muhinyiririku muno ugicokia meciria na thutha riu ngicokia meciria na thutha muno ngicoka ngiona riu ona maria mekundindikite ri anga ni manini kuria Ngai akurutite kuringana na kuria Ngai andutite okay tatuhutirie ruru rwa YouTube thaa ici rwa YouTube Yeuka inyuothe muke tucire cira wa mehia mengoro citũ marĩa twaneka tuonoke harũrũkai mume mehia-inĩ torĩa Zakayo harũrũkire erwo nĩ Jesũ harũrũka chorus nĩ wewe Yeharũrũkai mume mehia-inĩ torĩa Zakayo harũrũkire erwo nĩ Jesũ harũrũka iyo nĩyo chorus wow okay rwimbo rũu nĩ message ĩrĩkũ wageragia gũpass message iyo ri nigetha rũke ri ndathiaga kanitha ngarũina okay ngona andũ bũrũri nĩ ũritũhire andu ni mathire ni maingirire maundu-ini muno ngeciria uria ingimera nigetha andu anga maigue okay ngiona andu mere rwimbo ruri ndingimainira ri he andu anga mangiroigua magaruruke ngikiuga makiume mehia-ini ona Zakayo ni aharurukire erwo ni Jesũ harũrũke ri mahota kwareria ni rwimbo rũu maume mehia-ini okay yeah ngugaga ndakorwo insist hau muno no thikũ ici Zakayo akĩrĩ kuona nĩ arerwo harũrũke ona nĩguo rĩu Zakayo ahota gũkinyĩrwo nĩ ruo na akĩharũrũke atũgũithĩrie maũndũ okay nĩ ũrĩ rwĩmbo rũngĩ nĩ ndĩ rwĩmbo rũngĩ no tũteithie rĩu nĩruo rĩu rwĩ process-inĩ okay Ndoka mbere-inĩ yaku mwamũrani wĩ hinya we wamũrire Jeremia nda-inĩ ya nyina makĩria nĩ ũhĩtũkĩtie ikĩro nyingĩ ona ndĩraigua gũthathaiya rĩtwa rĩaku wanahĩtũkĩria kũndũ kwĩho werũ-inĩ kũndũ kwĩho rũng'ũrũ-inĩ gũtarĩ maĩ ĩndĩ kiugo gĩaku kĩnjikaraga ikuhĩ ngagĩtua irio ona maĩ ndĩ rũgendo-inĩ kiugo kĩa Ngai rĩu nyenda ngagĩtua rĩu anga nĩkĩo kĩrandereba rĩa kuoma nĩ ũndũ mwega okay tuthiĩte na mbere yo wega na tukĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende wĩre mwĩroreri ũrĩa angĩkũnyita ũrĩa angĩhota kuona nyĩmbo ciaku mũndũ ũngĩkorwo na event agwĩtĩre tuĩka wa kuoya kanya kau ũmere ũrĩa mangĩkũnyita thengiũ mũno mwĩroreri wakwa niĩ vaingĩra thĩinĩ wa YouTube njĩtagwo Paul Munyua 001 tondũ gũkĩrĩ na Munyua ingĩ kũu wekĩra 001 nĩ nyonekaga mũno mwena wa Gĩkũyũ na Kawangware tondũ kũu no tuge nĩkuo home base arata akwa aingĩ maihũire Kawangware maiyũkia Rũgeithi me mwena ũcio na Gĩkũyũ na nĩ ngũriganĩirwo ndahota kũinũka ngahũrwo njĩtĩkĩria tu ngeithie mũtumia wakwa na ciana ciakwa njũĩ ũhoro nĩ ũkũmakinyĩra wega nĩgetha onao matigakĩhũre ningĩ mũno kana ũkore rĩu ningĩ nĩ mekĩrire twaraba rĩu niĩ nĩ nyonekaga kũndũ kũu
ndigũciria nĩ gũtukaga itakinyĩte itũra rĩa Gĩkũyũ tondũ kũu nĩkuo mũciĩ nĩyo taũni ya gwitũ na magĩkĩingĩra YouTube mangore kũu mani subscribe no ngũkena namba yakwa ya thimũ ndĩmahe haya namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 904 701 namba ĩyo nĩyo hũthagĩra na ndĩhoraga okay rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no aheana ngeithi ngwĩhoka hatirĩ mũndũ watigĩrĩra gũthiĩ kũhũrwo andũ acio nĩ njũĩ nĩ mamũkĩrĩte rũgeithi me harĩa hothe marĩ na Ngai wa muone ekũmarathima nĩ ũndũ mwega rĩu rĩ nĩ ngwenda ũtũhe kiugo kĩa mũico kana kiugo kĩrĩa ũngĩenda kũũmĩrĩria mũndũ he mũini ũrokĩra na rĩngĩ nĩ arathiĩ ũguo akaigua cegũkua ngoro mũrĩrekereria na kiugo kĩa mũico kana kiugo kĩngĩ ũkuonaga gĩkĩ niĩ ndirauma TV-inĩ itaugĩte goho wĩ mũhe kanya kau gakũrĩkĩrĩria na gũtwĩra ũguo thengio mũno ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩ ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie na nĩ ndĩrona ti kũritũ ũguo angĩkorwo he mũini wĩna hau ũrenda kwĩyũkĩrĩria ndagetigĩre oe ikinya tondũ wa ikinya nĩ egũtoria njoke oho ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa TV ĩno ya Mũthingi gĩtũmi nĩ tondũ nĩ manduĩte njamba na njamba ndĩciaragwo nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo rĩu Mũthingi TV nĩ makĩonania nĩ marathondeka njamba iria ireyũkĩrĩria na Ngai wa muoyo aromatwara kũnene nĩgetha mahotage gũkinyĩra andũ aingĩ na mahotage gũtũkinyĩra ithuĩ tũraigua twĩ thĩ mũno tondũ rĩrĩa ciande cia mũndũ ciĩna hinya kiugo kiugaga ũreke cihũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ airange one mbere tondũ Mũthingi TV nĩ ĩtĩkĩrĩte tũrange ciande ciao nĩgetha tuone mbere tũkinyĩre andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ na arĩa me kũnene Ngai wa muoyo aromarathima o hamwe nawe Ciro ndacokia ngatho ndakena mũno nĩ gũtũhe rũgano rwaku ona nĩ nyendaga rĩrĩ andũ othe matuĩka kuona atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai atahũthagĩra ũrĩa wĩ igũrũ ũrĩa wĩ thĩ ũrĩa wĩ harĩa hothe angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mwĩroreri wakwa gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra ndũkanjie kwĩrora ũmenye wewe o ũguo ũtariĩ o harĩa ũrĩ level ĩrĩa ũrĩ the candidate ya irathimo cia Ngai kĩu nĩkĩo ngũgũtigĩra mwĩroreri wakwa nginya rĩrĩa tũkonithanio rĩngĩ nĩ nyene Ngai ndagĩtwo akũmenya rĩrĩa gũikarie na gũtuge na gwĩkage wega yumagarĩro na ihũndũkĩro akũmenyagĩrĩre nginya rĩrĩa Ngai witũ akenda tuonane rĩngĩ niĩ njĩtĩkaga Ciro Princess ona niĩ thiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra thĩinĩ wa nenda ciakwa ciothe cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa Facebook thĩinĩ wa Instagram ona YouTube kũrĩa guothe ũngĩenda tũtuĩke a kwaranĩria nũmĩrĩra hau na nĩ tũgũtuĩka a kwaranĩria ngacokia ngatho mũno mũno nĩ ũnyitanĩri waku thayũ wa Ngai